Kanisa tuko sawa? Kanisa tuko sawa? Wanakendo wao? Wanakendo wao? Ai magaletio ni anafia gai. Tarara ya magaletio. Ai magaletio ni anafia gai. Aposto Teresia wa Iringo jenga wapi? Bishop Jane Keng'ori wapi? Akasoka kaimana lione Aposto jenga. Chairman ni jenga na Aposto ni jenga. Ni jenga. Ndio na Aposto na mazuta Maria Maheze Dungu. Maria Maheze mwanake waje siwe kiandia. Na wapenya hapo ndio ile kaheke. Nehe kaheka hoge tuweka nguo. Kitete nguo. Haiti toda tugiate na ngo tuweke. Na ngo tuweke. Tawala toke sibili ya buri. Kanisa tawala toke sibili. Wapi kelele DJ.
hiyo mama hiyo ndio pa. Wale huo. Jana maenda mahuta. Oroga dura korinja na kauti. Oroga naime. Akeita polisi. Oroga naime. Hezedogo na chairman oje tekerie juga sigoni ohani bitu igata tunelo baru Hezedogo hena rwimbo ke aindete oko mutiri we rwimbo ruhe kuria rwaregete rwimbo ruhe na rwegete atia na apostle Teresa wimwira na Bishop Jane wimwira horo cio ona ndikona kugameteria imagarire to ndikona tenya runda isikie tukipenda metenei magari no hena roke aigete atiriri rogo macemania na ithero maretiri agako mare na ituthi tugatunya Israeli roke Israeli ne ya nemogocokia Israeli ne ya no tondu ni kwara kindu gitagwo goko kwa Ngai ero coke goko kwa Ngai na kiara kia Ngai gutiahota tekire guturio indo citu na indo citu ndiani guku kana na maundu ni maguthie ki tuina ni kia tukire ucio ki ni kia we no ukaruria pero ucio ki ni kia we tuina hanini tare tuina hanini ni kia edi haya hata ni tani bodi na mutkege siasa utana kila ni Jason ina kifoko kimemetere magalile siasa leo nitetea kijatia Wetene magalile erazalia mudhamaki bojari naka watini to weteo ngere kiaro weteo ngere kiaro dunia dunia motare weteo mudhamaki waju etera yuare karamoke akelulide kyatwali nuore namotare tole keru kumule kwa nini ya Tokana yuko ate tokana tumekeru wabeko ugole tokuhya sorry kwanda oya ngoko kwa kugolo ngo kuganga yuri tototeithie ona mutara wa gakire otohonokie ate toina geke nikia leo ni tokie
nĩ ũmoaga ruo ndwenda gũthiĩ ũgĩthondekwo kahora ningĩ tũkamba tũgathiĩ kaũndũ kangĩ ingĩ tũgacoka tũgathiĩ na mbere na rwĩmbo tondũ ningĩ rũngĩgĩtinda rũthiĩte ũguo ona no ũcũnge ũrũgamĩte he bata ũcũnge ũrũgamĩte ĩtwo twambe tũhurũke hanini ndĩrenda tũhũrĩre Heze Ndung'u rũhĩ rwega. Asante sana. Tũrĩrigana chairman Apostle Teresia Wairimu Njenga tondũ nĩwe wĩtĩkĩrĩtie Heze Ndung'u gũkorwo gũkũ tũhũrĩre Apostle Teresia Wairimu Njenga nĩũndũ wa Bishop Jane King'ori kuma o kũrĩa Donholm na agoka kũnyitĩra Heze Ndung'u tũmũringĩre rũhĩ rwega. Apostle Njenga ũrĩa tũhunjagia nake kĩgoco-inĩ kĩa Monday nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkũ na agetĩkĩria tũhũthĩre kĩgongona gĩkĩ mũhũrĩrei rũhĩ rwega. Aheshimu othe arĩa mokire na chairman othe na nginya we ũkire na chairman hau naho mũrandukanio nani tondũ nĩngĩũkire no anga nani tagĩũkĩte kandi kũnyendire gũkũ haya tũhũrĩrwo rũhĩ rwega. Rĩu mwico biũ gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno chairman agathoma service agaitĩrĩrio maguta haha agatugia maru agacoka agatũhunjĩria ibuku rĩa Koherethi na agacoka agatũrathĩra atĩ Ngai atũhe mbia tondũ ingine atĩ mũndũ no arĩe na anyue no atarĩ mbia ndangĩka atĩa agatũrathĩra tuone mbia cia kũgũra irio na kĩndũ gĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tu wĩ wika ndĩrenda ũhunjithĩrie hĩ ciaku ningĩ wega ũhũrĩre chairman Maina Njenga. Na ndĩrenda tũtigie hangĩ tondũ hakũmugĩrĩria gĩũkĩra rĩngĩ nwanyita ũguo ndĩrenda tũtigie hau na kaĩ na kau nĩ ndĩragabatara mũno ũguo ndirenda tũringe itherũ ũhoro ũyũ ndirenda tũringe itherũ noka haha rĩu ti Heze ũgũtwĩra rĩrĩa chairman arĩũka haha nĩwe ũrĩtũtaũrĩra mwanake wa Jesii nĩ kuga atĩa kuga nĩtuwega tũtaũrĩra hanini tondũ nĩũgire ũhoro wa gũchambua maandĩko nĩ arachambu no kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩrio ndĩmahe kanya rĩu mathiĩ o harĩa gĩtĩ-inĩ nĩgetha hagĩrĩre ũmahũrĩre iyo wega magĩikara.